Thutha wa kanjũ ya kĩama kĩa ODM kũhetũkia mendekithia ma kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo ya kĩama kĩu ya kũingata mũmbunge wa Msambweni Suleiman Dori na mũrũnawe wa Malindi Aisha Jumwa, rĩu ikinya rĩu nĩrĩtumũrĩte ndereti baranginyo kuma kũrĩ ameba a kĩama kĩu. Wafukuze wasifukuzwe! No Dori ũrĩa ũkwaragia mwena wa Msambweni augire we nĩeharĩirie gũcoka gĩthurano kĩnini angĩkorwo nĩ ekũingatwo kĩama-inĩ, kuona we andĩkĩtwo wĩra nĩ aikari ya Msambweni no ti kĩama kĩu. Wale wanachama wa ODM ama ile kamati ya ODM, hawa wananchi wa Msambweni na mimi Dori, sote riziki yetu inatoka kwa Mungu. Tunaelewana vizuri? Sote riziki yetu inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo uamuzi wao haumaanishi umenivunjia mimi riziki yangu. Bado riziki yangu mimi kama mwanadamu na wananchi wa Msambweni kama wamenichagua mimi, bado riziki yangu na wao wataipata vile vile kupitia mimi. Kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo ya ODM yahetũkirie atĩ Dori na Jumwa magĩire kĩama kĩu gĩtĩo nĩ ũndũ wa kũhunjia agenda ya kĩama kĩa Jubilee thutha wa kũnyita mbaru kĩroto kĩa mũnini wa President William Ruto gĩa kũingĩra thingira wa iregi gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩa kinya. Sijuti kusapoti Uhuru na naibu wake wa rais, kwa sababu watu wale ni watu ambao wamekubalika na wananchi wa Kenya. Kwa hivyo kama vile ambavyo watu wa Msambweni hawajajuta kunichagua mimi sijuti kufanya kazi na kiongozi wote. Muhimu wangu ni kwamba msimamo wangu utasimama mahali kokote ambako kuna maslahi ya wananchi wangu wa Msambweni. No kuri oguo mwandiki munene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Butula mwena wa ithũĩro, augĩte mũcarica wa kĩama no nginya ũrutithio wĩra kũrĩ arĩa magĩte mĩtugo kĩama-inĩ. Na tuko tayari kama chama kurudi kwenye uchaguzi, kwa sababu tunataka kujua kati ya hawa viongozi na wananchi wa Msambweni na wa Malindi ni nani msema kweli, na lazima ndio ijulikane turudi kwa debe. Kanjũ nene ya kĩama ĩngĩamũkĩria mendekithia macio, ambunge aya erĩ makũheo kamweke ga gwĩtetera mbere ya ikinya rĩa kũmaingata kĩama-inĩ kuoywo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariuki.